Kĩharo-inĩ gĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo ajumbe 6,000 a kĩama kĩa Wiper kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri magomanĩte. Nairobi twasema Kalonzo, tunataka Kalonzo. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ajumbe aya nĩmathurĩte atongoria matiganĩte arĩa marĩrũgamagĩrĩra kĩama gĩkĩ na ihinda rĩu mendekithia Kalonzo Musyoka ta mũtongoria ũrĩa ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama kĩu mwaka ũkĩte. Ladies and gentlemen, our presidential candidate! I accept your nomination as the candidate for the Wiper Democratic Movement for the presidency of the Republic of Kenya. Mimi nina hakika kwa sababu yale ambayo Kalonzo anataka ndio yale ambayo Raila Odinga anataka. Barabara yetu itakutana tena hapo mbele. Kalonzo augĩte hĩndĩ ya thirikari yake na president Mwai Kibaki nĩmahotire gũkinyanĩria maũndũ matiganĩte ta gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩa thukuru cia mũthingi na kwoguo aiyũkia ũtongoria agatigĩrĩra nĩ athiĩ na mbere na wĩra ũcio kũrĩa eranĩire gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi gĩa thukuru cia secondary. When I'm president, we will implement fully free secondary education, thereby easing the burden of school fees on struggling parents who cannot make their ends meet. Kũringana na Kalonzo, Kenya nĩ ĩmwe ya mabũrũri marĩa makoragwo na magoti ma igũrũ, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria aigithia mathame na nĩkĩo arĩ na mũbango wa gũtigĩrĩra magoti marĩa Akenya makoretwo makĩrĩha nĩ manyihio. One of the first acts of government that I will implement will be to reduce tax levels across the board and widen the tax bracket. Punitive taxes discourage work and investment. It is true atarudisha taxation chini. There is no country in this world which has ever developed out of taxing its people. Countries exploit their natural resources and create wealth for their people. Wĩra wa mbere ũrĩa Kalonzo augĩte agatabania aiyũkia ũtongoria nĩ kũhũrana na ciĩko cia ungumania iria ikoretwo igĩcũngĩrĩria bũrũri ndũgakũre. And I emphasize, having been fully tried and tested regarding corruption, that in a Kalonzo government there will be no room for corruption and the thieves will have no place to hide. Everything you have talked about today is what Kenyans are yearning and crying for. And therefore, as we move forward as people of this country, we will come together on issues. And you have very well talked about the issues that need to bring us together as people. Senator wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja oete mweke wa mũcemanio kwanĩrĩra atĩ nĩ agakorwo akĩhũranĩra gĩturwa kĩa gavana wa kaunti ya Nairobi gĩthurano-inĩ kĩa mwaka tũrorete. Mimi nasimama kuwa gavana wa Nairobi City County ili niwatumikie kama gavana wenu, na nawaomba watu wa Wiper tutembee pamoja, tufanye kazi pamoja. Igũrũ rĩa ajumbe a kĩama kĩa Wiper kuma mĩena ĩtiganĩte kũiguithania atĩ Kalonzo Musyoka nĩwe ũkahũranĩra gĩturwa gĩa president na tigiti wa kĩama gĩkĩ. Oho nĩmamũhete rũtha rwa gũthondeka ngwatanĩro cia kĩũteti na atongoria a ciama ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo gĩa Kasarani, njĩtagwo Kate Muthoni.